Yes, gunyitioge ni muno murori wa Gikuyu Flavour Media, Castro Media udomwe na Jimmy wa Muigai na ngumenyithia ati twiguku kundu kuwikaine ta Nyeri kiharo-ini kiwikaine ta Kinuga ni Kinuga Kenuga no giti Kenugaga kwari muti wetagwo Mununga nikio getwo Kinuga. Yes, gunyitioge ni muno muroreri na togwo rakiona kwerwo kukuikaine ta kiharo gya Kinuga na ndarikia gucemania na mundu kiri aha ni muini nyambe ndimunyitio gini atwire wetagwo atia. Okay, ni ndi muthaki wa thinema kana muini njitagwo Mutaikinya aka Gathukia Kamici kana kimundu kia wana na ndiko ndi wiki tuko tuli aingi tukona wa muhu kimianja matathia ndothe thindo wanga matenya kio rigo waduako ndaboki mugari che mutu kurufia mara Mutaikinya kununua mangere bithe kaiga ngiokerere muthigadi wa kinandi ingi ona ngiota rio itana gweta acio othe ni andu igana acio ni andu 25 ada kugwetera na tuli makiria 50 muthakaga mithako ya ngerekano tuthakaga mithako ya ngerekano fani uguo nikio tuna maitwa fani ni ona kiria kiangenia guka Kinuga to ni gwitu ni ruringu rwa funda ningio kana haho uri ndacemania na mutumia enoi Nwekete moko mihuko ndametha ndamaga. What do you mean? No inekirite na iketie moko mihuko atia. Ucio no wamakia muno na ndakena muno nigucemania na inyue. No hari kindu kirandakaria. He mundu urahuthira ritwa ria Mutaikinya. Mutaikinya? Mutaikinya riu niwe uyu na niwe the original Mutaikinya aka Gathukia Kamici. Atiriri we Mutaikinya tutware kahora watwira wi muini na watwira hena kindu kirakurakaria kigie mundu ucio urakorwo agigithukiria Mutaikinya ritwa tutanakinya hau ha guthukirio ritwa ritambo twire winite rwimbo ruriku no tuhuterie. I'm very tired kumwira Kinyari mutige mathina ni maingi maturigiceirie kiriro kinene gikaiguika muthenya ucio wakinya muthenya ucio wa cira riu ni ihinda riaku riu imenye gitumi no kahinda kanini tuinuke ndimwia Johera mothe cire nyimbo ithe ndakuinira ni gospel songs gospel songs na nyimbo icio ciaku ni urekondete no gekira kiriro already thini wa YouTube no ngingira YouTube o search Mutaikinya arume na njohi iyo ni series movie taipata hapo mweji wa irima tafuta Facebook utapata hapo. Okay, sawa. Mutaikinya ri wanjira hena mundu urakorwo agihuthira ritwa riaku uru. Mundu uyu no na arakorwo akiruhuthira uru na njira iriku? Kameme TV, Kameme FM, aletwo Gathemba. Aleita Mutaikinya the Kingpin. Me am the Mutaikinya original. Gathukia Kamici. Wait, koguo aroya ritwa riaku agakorwo akiritua ni riake kana? Netagwo Gathemba ntumuwi kuma tene tonto agiye guthaka na riri na ndumetagwo Bishop 2010 Bishop wa JCM Kiegei tushacheza na yeye sasa hiyo miaka kitambo so anakujua anijui sasa mimi nilikuwa chini yake leo ndaikia YouTube bicha ciakwa niho riu aretire Mutaikinya the Kingpin no Kingpin eko ako Nyeri riu ri ungienda kumwira ati tondu ni urakiuga ni aragikorwo agikihuthira ritwa riaku the original name ni riaku we ne ndigimwe atiriri tu kono hota kuni support to perform nake no atige kuhuthira ritwa riu tatu ogwe itaga to support na ithueri juu mimi niko na content mingi kwa kichwa yangu. Sunday nitaachilia arume na njohi continuous. Nimekwambia ni movie but sina support. So support ndo una? Support ndo sina juu niko mtu mdogo. Niko na content kwa kichwa lakini sina support. Lewe akihuthira ritwa ri ndaumira no na nigo ikorwo na nigo kirigo ndauta wira uriku
Eni. Wow, asante sana. Na watwira wina nyimbo thini wa YouTube na wi muthaki wa mithako ya ngerekano kana comedy. Comedy ciaku ciko cihana cia muthemba uriku? Ni content cia aina gani? Aya, kuna content moja etagwo arume na njohi. Na nigetha njohi uke kunyitwo Nyeri ni hoda ko ndarekereria arume na njohi. No ni hari muteikinya gathukia ka micii. Na ni hari rwimbo kiriro no icio ndikirite YouTube. Yes, mundu gwitwa Muteikinya ri wanjira witagwo Muteikinya kana gathukia ka micii. Gathukia ka micii ni micii yenio thukagia kana ni atia? Iyo niyo nduraga handu ha guthukia ngamurehera content ciore micii thukaga. Ta riu no kore mundu aikuhoera akwira atiriri kaba we muthuri gwakue nawe atigare. O nigetha thukie riu to muthuri wa ni heta kaba Ngai ateithie marwe umwakue tutigwo na mutumia wake. Riu nikio no riu ri gathukia ka micii na gathondeka micii kuroka ritwa riu ni riranda Nikulacho kinguoni mwako. Sasa mimi ni best yako goka gera mutumia waku ciugo nditu gacoka na goka gakwira ciugo nditu. Riu gathukia ka micii content kidogo tu. Iko ethiete atiriri ni ngathi hari muthuri ngamwira mutumia waku ri ni agira mithaiga na gwikira ha akeoha gicuka nake mutumia ngathi hari we ngoka ngamwira muthuri guo no naguo kira gacuka ni wa kiero gitune na nikio atohoraga gacuka ha maoka gwetha na uretha kiero gitune uretha ki no ne ndo muthukirie muciuri ucio ni movie etagwo muthukia ka micii Kikulacho kinguoni mwako na ne nyingi tukurekereria hena arume na njohi na tuthaka nginya na Anita no nyende ugeithia Anita ngikorwo haria no atugeithie atwire kana mucii wake ni muthondeke kana ni muthukie. Karibu sana Anita guku kwa Gikuyu online media wambe utugeithie na utwire tondu tugo hena maritwa fani ri ndinaigwa handu ritwa Anita ria gwetwo riaku ni riri kuri ria guthaka. Karibu. Okay, nie njĩtagwo Anita, ritwa ria uthaki. No ucogerere haha. Ritwa ria uthaki njĩtagwo Anita na tuthakaga comedy na Muteikinya. No Riakwa ni Joyce Mariga. Na nirio ndĩtaga Facebook, TikTok, ciothe. Niguo ndĩtaga Joyce Mariga. Joyce Mariga. Riu nirio ndĩtaga. Yes. Riu ri mundu gwitwo Anita ri nitwatwaririo twerwo comedy iria mukoragwo mugithaka cia guthukia micii na gwaka micii. We ukoragwo uhetwo roro iriku? Okay, yakwa maita maria maingi ri ni ngoragwo ndi hau ringi ni nie ndiratho yani etani aratumagira riu toguo uhoro wa mithaiga ni nie atumagira ni nie ndireka tumaundu ta tugu. Yes. And how is the comedy so far? Mwikite hinda rigana atia? Okay, reke njuge nie ndiaingirire tene no we ndagite more than 10 years. Wow, mundu gwitwo Muteikinya gathukia ka micii na ni agikorwo agitutariria ati ritwa riake ni rirakorwo rikihuthirwo ni mundu wikire igweta guku bururi-ini. Ndirakimenya ni uiguite kana woyagirira atia kuona ritwa the original name ni ria Mwanake uyu na ni rirakorwo ikihuthirwo na ku ni mundu ungi. Okay, reke njuge mundu no aigue uru na ni njiguaga uru hakwa tondu riu ungigakinyira ritwa riu ringitua ati ni aguthie na mbere na rio ri ungigacoka we mwene kurikinyira ri ni ugakorwo na ihinda iritu muno na ithuĩ kĩrĩa turenda no turie ritwa riu atuteithie na rio turikurie ithuĩ tutire na haro kana ki turenda tu uria angituteithia turikurie twathie guthondeka content nake na tuone ni tuguthie haraihu. Yes. Wow, asante sana. Mundu gwitwo Muteikinya ndiwe kana heno ndungi ugoro ukiuga kana tumiario ingidaigua ukiario guo ungiaria ya comedy uguo tutanarikiriria interview. Haya, riu ni ri ni rucio ni ngarekereria movie content igetwo arume na njohi na shoot kesho Rolengo Stadium kwa youth tugathaka ku no mundu uri aimwira ithu tutie na uru
no nĩ arahitia mũno nĩ kũhũthĩra rĩtwa rĩake tondũ tũmũĩ rĩtwa rĩu rĩake mĩaka mĩingĩ nake nĩ ahũthĩra rĩrĩ tondũ nĩyo nĩ raumĩra. Rĩu rĩ movie ĩno ũgakorwo ũkĩrekereria rũciũ ĩgiĩ arũme na njohi rĩ, no tũhengere maybe a short story kana ĩhana atĩa arũme na njohi ĩrarĩrĩria atĩa? Arũme na njohi ĩrarĩrĩria atĩrĩrĩ, no performire niĩ ndoka ũguo kĩroko ndaumĩra ndatiga mũtumia wakwa nyũmba ndathiĩ kwa mengoka kũrĩa kũngĩ ndanyua njohi ngĩinũka hwaĩ-inĩ ndingĩhota wĩra mũthenya ndainũka njĩragia mũtumia ngũrĩa kĩ tukahiyo inaenda hivyo. Ndio kupigana pombe. Ni kupiga. So in short arũme na njohi mũrageria gũkorwo mũkĩhũrana na njohi. Na njohi. Na rĩu rĩ nĩ gũkoretwo na mũbango wa His Excellency Rigathi wa Gachagua uria koretwo akithithia na mbere wa gukorwo akihurana na njohi na muno makiria tondu Gachagua akiumite guku guo Nyeri. Ndiramenya hihi matura ma guku kuhana atia njohi ni huranitwo nayo ni thiru kana andu no maranyua ni raitwo. Haya kindu kiria kiho ii guku Nyeri gwitu turanyua njohi theru. No but turanyua mathaa nginya matagireire. Njohi ni turanyua na ni theru tutina njohi njuru no twenda kuhurana nayo twetererie mathaa maria magireirwo. Mathaa maria magireire kunyuo ni mariku macio ni kuma 5 riu nginya kiroko. Mathaa ma muthenya mugakorwo mwi wira kana mwiku? Twi wira ithuĩ nigetha ngahota guthii go shoot content ciakwa. Hwaĩ-inĩ ndagithũkuma ngathii nganyua. Ũguo nĩguo turenda. Uthiaga guthũkuma hwaĩ-inĩ ugacoka hariko. Si lazima. Si lazima. Si unajua naona naangalia kila mtu. Si pasi yangu. Ndio maana nimepewa dhimu. Hiyo ni dhimu Mungu amenipea. Arũme na njohi. Okay. Wanaacha nyumba. Ndahota kurora ciana ciake. Okira kiroko njohi-inĩ. Njohi-inĩ. Hwaĩ-inĩ agacoka kuo. Njohi-inĩ. Ko kinu kindu nginya mutu. Uti kindu ngiinukia to hiyo ni njohi-inĩ. Hiyo ni dhimu tutashoot kesho. Okay. Waiga YouTube ni Muteikinya. Gathukia ka mici. Yes, mwĩrorerio togo aikorwo kigwa oikaine ta Muteikinya kana Gathukia ka mici ukorwo gitengera hugo YouTube channel-inĩ yake umo support na go subscribe na ukorwo ukimwirorera video icio ciake ni tondu ni njamba aragikorwo akiukirira na no akigwo na content iria gikoragwo akirehe ni content njega cia kurwa na njohi guthondeka mici. Yes, na koguo ni wega ukorwo gitengera YouTube-inĩ ya Muteikinya. No ndukire wa Teikinya we. Ni ndie ndarita ni na korero ngeire uguo no ngeingĩra Facebook wethe mwenji wa irima. Mwenji wa irima ni movie. Nayo ithia atiriri ugakora ni ndi muthuri ndina mutumia ni hada fagi mwana wakwa high school no ni oranywa fagi kungira. Niyo mwenji wa irima ni ndendia fagi ni ndenderia andu no gwakwa ni kukuranywo muno nikio itagwo mwenji wa irima. Sasa ukiingia Facebook unaipata ni ta kuga mwenji wa irima agwaga we mwene. Wow, ni ndanyita. Asante content mingi tutaenda kuangalia na nitwakuhoya nginya andu aria magikorwo magigi-subscribe na hihi mundu taringi angienda gugukinyira angigukinyira na njira iriku. Haya no unginyire na kuhuthira thimu yakwa 0717 38 1015 0717 38 1015 wagayo 0794 48 8855 0794 48 8855 na ngoragwo Nyeri. Ukoragwo Nyeri guku kundu kwikene ta Kinunga. Ndiamenya kana Anita hena undu ungi ukuga wa muico tukirikiriria. Okay, ni no njokirie ngatho na ngauga andu ma subscribe na rucio matweterere. Rucio twina movie njeru na nie mangienda kunginyira isipokuwa namba icio ciake ni 0797 699 311 0797 699 311 na nditaga Joyce Mariga kana Anita. Na nawe wi guku Nyeri. Ona nie ndi guku Nyeri na gwitu ni Nyeri. Riu nyumire o thaya ndoka guku. Wow. Asante sana na tukamu wish all the best na wira ucio muraruta ni wira mwega. Ona kindu kiugo kia mwisho. Okay. Haya mundu ngibatara gwakirwo merry go round
I'm an engineer. Oh, you are an engineer. I'm a transporter. Ndakaga mishuha. I think county gutita daikiro nemwe. Ndakaga mishuha yukaga show. Ni ndakaga. Ongifatara mundu akira. I'm here. Okay, au kinyere through na mbeca wakorwo kiheana. Through na mbeca ndaheana. Na itore ka original jitagwo Titus Ndongo. Titus Ndongo. Wow. Asante sana mwiroreri acio moikaine ta andu. Wonders actors. Yes, na wakigwa maritwa maria me hau ni marariganira tondu ni maritwa fane ni maritwa. Anyway, asante sana we mwiroreri ni undu wa ukorwo githi na mbere na ukorwo ukikirorera video ino na nguririkanagia kaingi na kaingi agikorwo urerorera video citu ndu subscribe ite akohoya na gitio gakorwo gi subscribe ukahinya notification bell na getha hindi ciothe tugikira video njeru ugaikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimeamukira na muthenya wa muthi otogwo rakiona video citu cia muthenya wa muthi irugamirĩirwo ni CS Moses Kuria kuma gukogwo kundu kuikaine ta Nyeri kiharo-ini gia Kinunga kuria gukiri na tournament kana semi finals kuria timu igo ikoragwo cigikihotana kana igo ikoragwo igithaka gukuri na Uthaya All Stars ni gukuri na Isiolo North na timu ingi nyingi na muhotani nguririkania aragikorwo agikiinuka na ciringi milioni 5 na nigo ikorwo gikumenyithia aria mawikorwo magikihotana kuma guku kundu kuikaine ta Kinunga Nyeri ni njitagwo Nyeri ya Murang'a ni ngatho.